nĩ Shabik wega tũbũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Rĩake rĩa Shabik nĩ thũ ya ngoma kuma itũũra-inĩ rĩa Ngorano Mathĩra Nyĩrĩ. Aingĩ rĩrĩa mamũigua redio-inĩ na TV ya Kameme maigua mũgambo wa mũthuri mwĩkeneri na wĩihũirwo nĩ riri na hinya wa mwĩrĩ. No ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ciĩga ciake cia mwĩrĩ nĩ ciakuire kũhĩtũkĩra mũtino wa bara, na rĩu no akuirwo na wheelchair. Nĩ rũgano rwa Shabik rũihũirwo nĩ ruo, maithori, kũgiginyana na wendo wa kameme wa thakame. Ngĩona tondũ handũ haha ngoma ũrĩa arabangĩte kũnina nĩ aremwo rĩ, rĩu ngĩĩta thũ ya ngoma rĩrĩa abatario nĩ ndawa. Ucho nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũgwati ũrĩa mũnene mũno. Mwĩhoko witũ rĩu nĩ ng'ombe ĩno. Thũ ya ngoma, mũndũ ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mũthenya wa kana na wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.